Nyakera na kugiri igere na ithatu wajirige kwatira mbere iria hau 2003 nalipura kura mbere ya kwatia rwetagwo ngai yange kiuga ni ukugea nicio old school rizo pendo cia mutara kuma haya maragwa riji kuma maragwa riji itura ria Murang'a metu mindigi magoro woka na ukena pare ya maragwa ni gwetuka maragwa taoni no tondu muda kingiraga pio ni metena Nairobi kumira handu hetagwo bobo wekaine bobo ndahona bobo ri unekena guko gwaku kuore riu ni uguthie kinya kwa muthuri tagwo Joseph Kamau kana gwaka mawa headman kono kuo mutaraci areiro afanya headman etagwo Kamau wa headman tondu brother yake ari headman ku miakio ya tene ria gwakorwo na macibo mari twa manene muno ajigwa Karoria cibo Karori ne jigwa maundu ta macio kwanyu uiguthomera wathomera ha hindi yo riu thomera ku riu ekijana kinini ure tutie kuthira rito ria Filisti ekijana kinini ko ugo kinyo ngario ngani wona atoka thika mwini miaka iyo ya tene ri ndari muhite kumenya kana nigatuika mwini ndiare ndiagukiirwo no handu hakinyire tondu nie ndari andu aria gwicere nda introduce mwana icio cia rika riakwa ri ni nda introduce uhoro wa kunyithania mahiga maria moro ne hinya kama izania memai kamusmari haria na ha marika maitu matirora no muno na kabaru bunu twaroraga twakihingura tocire ya ifati na ni amutheno mumyano nginyo miye na plan ugakimaceko kona riu na gacingo kaiga hau riu na gacinga maria matena na gacingo kamenya mekunywa maya mangi kama hura kaike iguru bakaherio kana ringi ukarenga haria he undu twarirengaga haria nigetha atereigirie mwaki ana wakora ni reigirie mwaki ringi ogu na kiama kia ngai ndiga tetikiti atia gwicia ni nginya wetikio na gukorwo hina ugo gwakiri riu hegetiru kwene kiune ndai ya kameme ga baba muno ani ndaka yago maita maingi kana ringi ngathika muno nigetha ndiheo kameme ndihingure ndendete music muno riu kikoka kuingira uhoro wa youth gukorwo ni turauga mareveta mithako ya ngerekano uguo ni urambiririe kuona gadi nondo na kuria thiini no ya muthenya umwe kwageire na video ne ndekire munene ndi munene kindu mwaka wa ngiri kindu mwaka wa ngiri kindu mwaka wa ngiri hau ni ndagereire na ndatungire rumba rwakwa rwa mbere riria ndatungire riria ndaroiguire kiongo riria ndendire kumenya kana ni kwenda nyendete kuinai kana rumba rwene ndirainai kana rumba rutangitharuka uguo ngiuga ndikorwandika ngitunga rwa keri ku meciria-ini ngitunga rwa gatatu ngigua nyimbo ici itireka atia itirathama itirehera no ria ndirainaga na melody ria ndirainaga nacio no guo ndaina nacio indu hau no ndambiririe ku notice ndina kiheo ngithi na mbere na gutunga nyimbo no ako inspire kugenda gutuika muini specifically ndigiuga ni ngania but naturally no njuge ndendete music especially rwimbo rwina meaning rwimbo rwina uraigua ni rwa guteithia uguo rurauga ni tawe orero kana ni tayo brother orero kana hau ni mamu wanyu aririo kana papa wanyu aririo ndendete rwimbo rwina meaning whether ni gospel kana ni iria cia kinago tene ni ya Kamaro na Kariuki athuri acio tene gogoyo kana acio gogoyo patani ruko ni rwimbo rwina meaning ndendete naturally ndendete music no ni ndakendete gospel ninge makiria like 70% ndendete gospel tondu ni rakigua na wakihutirio Musa na wakigua na wahutirio Ibrahimu agua na wahutirio Inoko aligo Inoko hau aine rwa patete ri mwali ucio ngiruta kwage kanisa ino kwa niwe kwira kwa patire na mwiri eni no gutimenya kaga ahangira rule to kanisa riu ri ni wanjiriria kuina na rwimbo rwaku rwa mbere warutire kuna wathire atia na wanjirie atia ni ndambire gustora muno tondu itanambiriria kuina ri no magicagio uguo ri ndambire kwiruta carpenter bundu wa bao eni kire fundi kire carpenter ona thaici no hote kuria mundu randa riu ona indo imwe ona ndiakenda riu kwiyakagira ni kothi yakwa nigutunya ndu wira yakwa ngamera ngaciraga ino ya rekothi yakwa kuguo ndambire gwika carpenter wekire ku Kiambu kire Kiambu ndikiro wa Kiambu ha Kiambu nona hale ya kuria gwetagwo kwa Njenga Karume ha kianda hanini he muthuri wetagwo Anking Anking furniture oneho Anking arioho Anking arioho Anking ucio ri no wari mwarimu wako kurigana na depot
depot ireta wa depot hau ndĩ mwene hitukagira hau ngamwona ankini ucio ri ucio no warutire wĩra ũcio wa mbaũ rĩu ndakĩrĩkia rĩ na hau nĩho ndakĩrĩ thĩna mũno in fact ndarĩ thĩna mũno hau tondũ naigua nĩ kũrutwo ndararutwo ndire na kĩndũ gĩa kũrĩa my sister rĩngĩ nĩ athire nĩ aikarire kana nĩ Murang'a wa mbere gwitũ nĩ Murang'a na nĩ kũndũ ũtangĩamba kũhũndũka ũcoke tondũ nginya gũcoka ndũngĩhota gũcoka magũrũ na ndũngĩthiĩ ũkĩraragĩra nĩ ũndũ wa hiti ũguo no nginya wĩcunge mũno ndũkahĩtie mwena ũyũ na ndũgacoke gĩcagi ũtarĩkĩtie kothi rĩrĩa ndarĩkirie kothi rĩ hau nĩho maica mambĩrĩirie ngĩambĩrĩria rĩu kuona nĩ kũrĩ maica ma kwĩrwo atĩ nĩ maica na nĩ kũrĩ maica maku we mwene na tũkĩruta wĩra ũcio tondũ nĩ wĩra mũritũ mũno na rĩngĩ ũrarĩhwo na commission nĩ ũkĩrwo akawaro unit unit ĩno rĩngĩ ũrarĩhwo rĩngĩ tuge 800 nĩ tũkiuge rĩngĩ nake ũrenda gwakĩrwo unit ndararĩha mbeca ũrĩa ciagĩrĩire nona rĩngĩ nĩ kũndĩ rĩngĩ karĩka kĩmĩake 2 weeks kana almost 3 weeks o ikarĩte magana mu manana ũngĩkarĩhwo rĩ magagũteithia atĩa nĩguo na nĩ ũrabatara gũkĩrĩha nyũmba nĩ ũrabatara nĩ gũthirwo kabinge nĩ ũkuona rĩngĩ nĩ ũstruggle na hau nĩho ndakĩhũthĩraga ũũgĩ wa ũrĩa mũndũ aheagwo wa mũciarĩre ũgakiuga rĩu haha tondũ ndirĩ na nginya mbeca cia kũinũka rĩ ndĩgirĩtanagia na masista makwa na waikara matatũ ũgaikara harĩa thutha tondũ ikanga rĩa bakũrĩhia gĩtĩ kĩa mbere na gĩa na tondũ masista ndangĩkũndũ hana we ũkũrĩhĩra rĩa kũgaruta nginya cia mũndũ ũcio na hau thutha rĩu wagĩkana ũngĩhĩndĩ cirikare gĩtĩ kĩa mbere na thutha nĩ wa thĩna rĩu nĩ wa thĩna tondũ rĩu igana rĩrĩa ũkiuma na rĩ mũhuko kana 200 rĩ nona nĩ rĩathiĩ na rĩu hĩndĩ ĩyo no nginya ningĩ ũkue mũrigo wakinya kwanyu stage no nginya ũkue mũrigo nĩgetha ũkorwo wa mbere kuoneka ta he indo ũkũgũrĩte nĩwe gwaciari matiũĩ mũgũrĩre atĩa na mwagũrako rĩu egwĩciria indo icio ciakuo nĩ mũtara na kĩratathire kana kĩmũhuko rĩ nĩ mũtara nĩ appreciate part no ĩndĩ ũndũ rĩ kĩndũ nĩ sister ciaku ciagũra so maica mo magĩthiĩ marĩ maritũ ngiuma hau rĩu ngĩambĩrĩria kwendia macungwa Kiambu nĩ bangĩte macungwa mũno ngwĩciria andũ a Kiambu no thoko ya Kagangi kũu guothe nĩ nyendeirie harĩa o Irimbia nĩ nyendeirie hau handũ twendagĩria hau barabara-inĩ haha Kamindi haha Kĩanda nĩ nyendeirie harĩa hakirwo bengi hau nĩtũgũka kũingatwo nĩ ndaingatĩtwo ho mbere nĩ Ngai ngetharwo ngĩkorwo ndakĩingĩra mwana wa wĩini so nĩ ngereire maũndũ ũngĩũka kũina albamu yakwa ya mbere rĩ ndainire na njĩra ya gũstruggle tondũ ndendete kwamba nĩ producer rĩrĩa twathire studio ndebangĩte kũina na ngĩrũgama microphone-inĩ toguo tuma na covenant harĩa rĩ ngĩrwo mũndũ ũrĩa ũkĩte gũkũrĩhĩra rĩ nĩ aremwo nĩ kũrĩha ngauga ndekũrĩha na nona niĩ na nginya ndena iria tathi rĩu kwanja nĩ rwĩmbo ndĩrageria gwĩciria ũrĩa ngũrũtũma rĩu rwa Ngai angiuga nĩ ũkũgĩa ngĩrwo nyume no rĩrĩa ndathire kuma studio ndirikana ndarekondire albamu ĩyo kwa mũthuri ũrĩa twahete gĩtĩo mũno wĩtagwo Peter Kĩgia ndio nĩ arĩ na studio wa Esther ngiuma ũguo rĩ nĩ ndakorire aini a ndaci makĩnjĩra mwanake tiga kũmaka hena gĩtũmi kĩnene mũno kĩa ũndũ ũcio wahanĩka tondũ monire ndatũkũyana wahĩngĩcwo nĩ mũndũ wa gospel na hĩngĩcwo nĩ mũndũ wa ndaci in fact ndahĩngĩcwo nĩ producer nĩwe wahĩngĩca tondũ nona nĩ tũragĩrĩte nĩ egwĩka atĩa nĩ ekũni producer rwĩmbo akĩrĩa gĩcunjĩ kĩigana ũna na nĩ ngarĩa gĩcunjĩ kĩigana ũna so rĩrĩa tathire kuma rĩ aini arĩa marĩ macoke ndarĩkia kũina makĩnjĩra ndũkamake mũthenya wa Ngai no wakinya na nĩ ngiuma studio guo ngiuma nja rĩ ngĩra Ngai atĩrĩrĩ ũguo ndauma hau rĩ ngĩcoka kũu ngacoka na mbeca ciakwa cia kũrekodi niĩ ngĩcoka macungwa-inĩ ngendia macungwa moka mangiri nĩ geraga yoka twendie nawe tondũ matirĩ ndimandi mũno rĩu nderagia ngeraga andũ nĩ mamũirũ nĩ cungwa rĩa mũirũ thĩinĩ nĩ ithaka mũno na rĩngĩ ũkarenga rĩrĩa Ngai agũteithia ũkarenga rĩrĩa rĩhana yero thĩinĩ wega andũ makona biũ nĩ rĩa mũkũrĩa na customer hau na Ngai marĩo magagatu rĩu ngĩkĩona mbeca cia gũthiĩ studio ngĩhota kũrĩha studio ngĩhota kũrĩha andũ arĩa twainire nao ngĩhota kũrĩha andũ a guitar na ngiuma na cassette rĩu thĩna wa music rĩu ũkĩambĩrĩria rĩu hau ndĩrega ningĩ nĩ weka atĩ nĩ wahatũka ha mbere rĩu nĩ promotion na hĩndĩ gũtiakĩrĩ video rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ cassette rĩu hĩndĩ ĩyo na registration ciarĩ nyingĩ itiarĩ nyingĩ in fact ngwĩciria yarĩ ĩmwe kana igĩrĩ akorwo ndĩrahĩtia yarĩ ĩmwe kana igĩrĩ iria rĩu famous rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ gũgĩkĩra mahiga kamondo gũkua kĩrendio
maria mari mastoni na mahiga matandatu kuhinya kaseti ugathia korone kurutage komba ndirikana haye mutumia wa ngumire muno utakariganira nduradirikanaga ane uru muno ane jugaga andu makamenyagirira ciana ciene tondu mwana ndariganagirwo ndio wale ora iki kiba ndakire mwana tondu ndirikana mutumia ucio ni angumire ugathiaga wanyita kaseti ukamehinya haria no gutiri mundu mukureganite nake ati ni uratwara kaseti akagore wahihinya ari ukarora kana maragucirereka ora wona taragucirereka kamuria gwenderie kau ugineo kuorea kuria ukagare nari riu wakimwera ndio kaga maita maingi weciretie nugu ekugura anyita ugineo kugurira ugenea gukuria oredia mbeca cigana kamwira na igana kamuria he ukwendi igana no gatongari tondu ringi ari gwatiriri igana ona ngetara ire ciothe ci hau ri akona mundu ndagatithika mundu ni athinika no tore ungithie he mundu uredia bebe ugeke matha maria me bebe iria ci haria thi ati no ngimugurira ciothe ri ni matano kana ni ngiri ukarigwo mundu cio agatongari no ngai ni akoragwo na mubango wa mundu kai ni programu yitu no from there tugikendagia kaseti uguo regi ukoma guku gathie kundu ta iciara bu ukumeta guku na kilo 70 cia kucia mwiri wacoka na 65 idano cia nyone barabara riu ndio gokata mundu wena huku anadu makaje ukuria kana we sawa ukuria we sawa ona he mundu he muini wanjirire ndoka hale sibasende yake juri he urari ku mundu murande ari uguo juri-ini ku he kundu hana coke ringi ni gukwira kundu ku ndio rathie kwendia kaseti kama kumugirire thina atia na nikio juga ni mundu wa gwitia uheto chance imwe tu westia ni ure umiranetie ngoro na Jehova no ndugetie nikiria we nakio atiriri riu gutikihana uguo ni kwagiria ni gwathire gucoka ukiagira na ni gucokeria Ngai ngatho tondu ndirikanaga tondu ngire station ine no nwega kugweta Inooro FM niguririkana mundu gwitwo Rifadi mundu gwitwo Muturi nini da introducire rubaro wakwa ni rwa introducire onakoro okay ndari top 10 ma introduce nyamwire yetagwo Mururi wa kiumia na ni horo boru yetagwo Ngai nduga ni ukuya hekirirwo Mururi wa kiumia giki no namenya rwahora o presenter igira akahora rubaro riko o presenter igno ginya hore rubaro riko kurigana time ni ya na program yora mathondekete Muturi ni play the part nene muno okay presenter the ma play the part no taru Muturi ni wa driver ganya moyo na kelifa ri ni play the part nene muno ya kidaine kiu yako ya kwambere ya ku play ke boru au ni ndabiri kumenya kado makimenya mutara ugathia gakundu kwena ma function kwena round chini gathi gahoya rwebo ngaina keberia gwetwo makanitha-ini kungi gathie gaconorwo kungi ndathie tendu beri giconorwo kinu kangirira muno maithori mari mahiu muno ni tondu uthire we kuina nigetha wire andu Ngai angiuga ni ukugia gutire ungerigiriria no kwina athu ciaku ta ithatu cia ugatagati ka wega wa Ngai ire irakuhita tuga succeed ugagicoka kwi Ngai wake mwera riu ri ndigukenda gwi promotera crusade-ini ndikwenda gwi promotera barabara-ini eka promotion yaku tole weka connection ciaku kenda kurathima mundu amen ndio nigo media ginawe gikiorera rwebo rwikiro countdown sikiambiriria ru gutwarana mutarambiririe kumenyeka hau no rwebo ru nuradirite like almost 2 years utari rwamenyekana kuma daruruta no nitugucokereria hau thutha kanya gatari kuraya urathi na mbere kuria tafari Inooro Rucini na nitwambe tugikiria hani nitugucokereria ngicokereria ni nguthoma ndumiririria utumite cia Dennis mutara na kirigio ngikoro nakio kuri Dennis na by SMS ni 22488 kana no nyandikire kwerera Facebook page yakwa Njoroge Wagiriji kana ya DJ Covenant.